Ogo mambo na mwezi kana kile chairman kwa hata wewe kwa teacher tu hivi. Karibu sana chairman. Amen. Ndega na ugaidanie. Ndega na ibitumio tulianwandelea leo. Gutiri watho mweru umite kuma iguru tigati makugati aini ane ahotani na meguthi kuraya. Amen. Mwathani agocwo. Ngwiciria hihi ni undu wa itumi mwanya ni munogire no ona munogete oro uguo njoera igwoko na iguru na ugeithia mundu high five umwire no wageithio ni aini. Ithuĩ tũrĩ aini aratha Mĩrũgĩ na nĩtũmwendete mũno na tũkũmwenda nĩtũtambũrĩte ũtungata wake. Koguo we ũtungatagwo nĩ Mĩrũgĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ndũgecirie hihi agũtungataga na ithuĩ oka na gũkũ nja tũgakua maguta make na itherũ. Nĩtũmatambũrĩte mũno na tukamenya nĩ arĩ kĩndũ thĩinĩ wake. Koguo gũkũ ũkoragwo kwa Eagles ndũkoragwo gũkũ na mahĩtia, nĩ tondũ o ũtungata ũcio mũtungatĩri Mĩrũgĩ amũrathimaga naguo, oka na gũkũ nja na ithuĩ nĩ atũrathimaga naguo, na nĩ twĩtĩkanĩtie hamwe na aini aya atĩ Mĩrũgĩ nĩ ndungata. Nĩ mwĩtĩkĩtie Mĩrũgĩ nĩ ndungata. Koguo muoka haha mũgĩtungatwo nĩ maguta maya mutikamakuage na itherũ tondũ ithuĩ nĩ tũmekĩrĩire na tũkamatambũra, na o ũguo ugaga atĩ mwĩ Flying Eagles oka harĩ ithuĩ nĩ acainaga na tũkoya na hamwe na maguta maya tũkambata irĩma-inĩ cia mahoya na gũtungatĩra Ngai, tondũ arĩa mamwĩtagĩrĩra marĩũmbũkaga ta nderi. O nawe wa Flying Eagles wetĩkia Ngai ũyũ ũrĩa ũrĩũmbũkaga ta nderi, geithia mũndũ high five ũmwĩre to kũburaĩ tu nĩ kũburaĩ biũ. Ũburaĩ biũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Reke na ithuĩ twambĩrĩrie kũrathima ndungata ya Ngai, na tondũ gũkũ njĩrĩte nyambe ndigĩkwĩrire nĩ ithano. Hũrĩra ithano ciakwa mũtigacigũthiĩ atĩ mũigua ta cianyiha na ndĩretwo chairman nĩ ũrĩa ndutaga kũingĩ. O guothe mũinie kĩndũ noni, mũinie kĩndũ noni na nyuma kũndũ kũngĩ ũkũruta na gũthiĩ kũngĩ kũruta, nĩ gũthiĩ ũcikabaũ ũgakouna nginyaga ngahĩa, nĩgetha mũndũ wothe agaikara hingo ciothe mũrathime, no ninyinũkaga ona mahĩa nake Ngai andathimaga na aingĩtambũrũkĩi moko muge chairman nathimagwo indo na wanyita tukahea ukauga ngaheana yani gĩbauthĩ rũkĩheana no mahea mau Ngai agacoka. Chairman mũtungatĩri Mĩrũgĩ nĩ akũhe 5,000 mũrũnani chairman witũ rũrĩrĩ wega. Asante. Ũrĩa wĩna kaci nĩ atĩ oke nĩ muohore ũrĩa wĩna kaci nake mũtungatĩri Mĩrũgĩ aikare andorete wega. Ũcio nĩ Pius ũhiki nĩ ũrathire kũrũgama hani yani kupaga ila gwekele joke kukiramu sawa DJ ukiorega aposo mangi unaona tigire kwenye mlinga tare bani ndida oka kwa hapa karibu we borai mati ni wacha ni tilo hile na to nikunda lo kwa mwe eko ina DJ yatuka ndio aile haha haraka ugo kama unataka ugo mbele ya tuhoine hiyo tondũ nĩ gwĩbanga marebanga na matirĩkĩtie gwĩbanga ũguo rũgama ina igũrũ ene rũikara mathaa rũgama ina igũrũ njoe tũrenda kũrĩa rĩu na no mũhaka irio cikũre handũ haharĩrĩrie o wega rĩu mageithio marũgamĩte. Thank you Mĩrũgĩ. Abaikai wita kenge itharũkio haha. Thank you MC witũ wa mũthenya wa mũthenya mwa appreciate ino rĩhĩ wega. Komende ũkĩra gũkũ appreciate na wĩra kwa guoko gwaku na igũrũ mũndũ gwĩtwo Naomi Tigawĩirũ weka maua haya mũhũre roheni Mĩrũgĩ. Thank you nĩ wĩra waku mwega. Mĩrũgĩ, God bless you, congratulations. Wewe my brother na tumĩte haraihu na nĩkĩo ingĩikara haha nginya mathaa maya nĩgetha nyone wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngona tene rugaga atĩ
wakune kwega wakumorugu kaedi koima kwirosima wakune kwega. Haya, unaona